Mbica ici cia kiumia rũcinĩ ironania gĩkundi kĩa nyanake marĩ hamwe na minista wa tene na mũteti Raphael Tuju mekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩa Ndari itũũra-inĩ rĩa Karen. Kũringana na mũnini wa komanda wa borithi wa Lang'ata Pius Mwathi, maabitha a borithi nĩ mahotire gwĩkinyia na mahoreria maũndũ. This morning at around 6, Honorable Raphael Tuju came with so many, so many, so many goons who invaded this place. They gained access through the Fanya route. The other side, they were able, they did not use the main gate. Some of them, it was something which was well planned because they divided themselves into groups. Some of them, we have a nearby school, so they gain entry to this place through that entry, and others were able to come through the main gate. There were officers who were protecting this particular property. Remember, there is a matter active in court about the ownership of this particular place, and the police have been here to restore order and ensure property, life and property is protected. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri, Tuju nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ nĩ acokete Ndari Park na egũthiĩ na mbere gũikara gũkũ kũringana na watho wa igoti ũrĩa ugĩte gĩikaro gĩkĩ gĩtikendio kana kĩgarũrwo nginyagia cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Tuju athiĩte na mbere kuga atĩ kiumia gĩthiru nĩ magĩte na gĩikaro na kwaranĩria na mũnene wa borithi Douglas Kanja igũrũ rĩa ũhoro ũyũ na atĩ borithi mabatiĩ gũkorwo gũkũ tu kũhingithia watho wa igoti. All the goons were taken out of this particular place. However, in the process, the goons, they were able to completely destroy the main entry, the main gate, as you have seen. And as also police officers are trying to chase them away so that they don't destroy other properties in this particular place, they went away with the gate. So we are trying to assess the damage that they did, and the place is now being, is a crime scene being processed by our CSI team. Tuju ongereire atĩ acokete gũkũ hamwe na aruti ake a wĩra nĩguo mambĩrĩrie gũtheria na gũcokia maũndũ ũrĩa marĩ hau kabere matanarutũrũrwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.